Kenya magithiaga na mbere na gukunguira thigukuu ino. Ene mikawa kaunti-ini ya Mombasa maratara baita thutha wa ageni aingĩ kuma guku bururi-ini na thĩ cia nja kwĩhũra mahoteri-ini mao. Mukawa ũmwe mwena wa Gicua-ini nĩ ũraharĩrĩirie mambura maya na njĩra ya mwanya kũrĩa maranyitire ũgeni mũthenya ũyũ hwaĩ-inĩ wa ira na nyĩmbo. Mugaru na guoya uria ene mikawa marari naguo hau kabere riu maugite mari na mwihoko maundu ni magiru. We are maintaining most of the hotels that I've shared information with, they are doing well, and we are glad that it's happening the way it's happening. Amwe ageni acio maugite mari na mwihoko na bururi wa Kenya kuna ni bururi wendete thayu na urumwe. It's the most beautiful place on earth, you know that, and I know it. And as far as I'm concerned, we're already booked for 2018. I experience the safaris, the sun, sea, sand, all the sights, everything about it. And as far as I'm concerned, I wouldn't go anywhere else. I see no point. Ageni kuma thĩ cia nja nĩ maracokire thirikari ya Kenya ngatho nĩ waki wa reri ya kĩrĩu ĩrĩa maugĩte nĩyo marahũthĩrire gũkinya mwena wa Gicua-ini. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.